twacokereria tabarĩra nĩ nditimũrano gũkũ kwa Kameme TV tũretha rĩu way forward kana kĩhonia na thome Twitter message ya Haron Muchai akauga congrats Honorable Kagushia, you are very sober. Aukot has done good. Honorable Mwaura Wakili Harrison, please tell us what to do because Wanjiko amefinywa na hajui aende wapi. Kenya betherie ni ndirauga ati mutaratara wa wathani uria twina guo riu ri ni ndiwikirite mukonde asa nyambirie kiambiriria kuga atiriri na uria ngwetire Franklin ri hena maita matatu mugayukano wa gucenjia katiba na ndagweta ni ndi wa mugayukano wa muthia ucio wa gatatu wa gutharuria katiba tumithengie akone tucokeria nguru no hau hara hinyiriria mukenya wangithikirio no ndiragitinio igoti nigetha mundu arihwo akaica ndege agathie ati ni athie benchmarking na kuria Israel agathie ati nika kuu ona ndathie kumenya uria kugirithio wega ona ni no ndirakunyu riu mwiroreri wa Kameme ndagagiciria atiriri nie hurite mukonde mutaratara wa wathani ucio wa kugia mukenya na kumutunya mbia ciake ni iria twita political ngeta iria huritwo ri wa Kenya ri umanyitetwo guru makano katiba yo ni ndauga ni agiriwo no gucenjio no ngauga atiriri hano ndera mwiroreri athererwo Ekuru Aukot maundu maria ara rongoreria maria orotete we mwenyewe ona ngwira mwecimiwa Mwaura haha ati proposal mwe wendekithio mwe ena guo ni ati andu aria nominated me senate ta mwecimiwa aguthukio bacio ni mathenga riu gaira mwecimiwa ndari wira no gite kiu arugamagirira athiite kuga ni aratetera andu muhianire ucio wake na ngai agocwo muno tondu ni arugamite na andu acio aya ti wathe uni mundu wina condition niyo no ti wathe ucio ngiuga ni wathe riu wa muthengia mugambo ucio ni wora ngakiuga Aukotiri ni gwakara kai kana ni gutharuria ngakiuga tutiramugutha njuguma ya kumurunda na kumunina turauga kiria igirira metha iguru ri nama tukuhana gukia ndoro kuhura mai na ndiri ni guthiururuka na gutire referendum egwikika ya kihonia Chebukati arauga tukuhuthira bilioni 12 referendum akorwo turahorera mbia icio hari irimaini ri gitumi niki ni bodiroria mu Kenya eke twicokere hau kiu ni kihonia ngirikiriria ego kwena thimu jabe kurenge muge hello kwero atia turakuigua ni kwa bio aboy Wokumu na ankara Nyandarua. Kwero atia Nyandarua ni kwa bio tina no kayo anini. Kauga tiaga kuu. Kiuria giaku. Kiuria giakwa ni ona nitakiuria ni takuga riri. Atongoria itu todo ndĩrona tarĩ katiba tarĩ methondekagĩra rĩ kai matangĩre kai ithuĩ twĩthondekagĩre katiba icio twĩpunguzie mzigo sisi wenyewe nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ atũkũinũkia na nĩ atũgũtiga tondũ wa rĩrĩ matũhingara maitho na katiba icio na katiba iria marahĩtũkia apoi njũrio ni hakwa no njige ado tasenetare mainuke wimenera mainuke MCA mainuke abuge mani hiyo negeza murigo okugira waku waku ni waurire biu thank you muge thank you aya akediki hau wa boiku makeno hello Franklin kwaro atia ne kwega muno ngeithiria hinu wacio twagaitheka muno boy ni kiuria giakwa ni giki Dr. Ekuru Aukot angikorwo ni akurehe referendum na twehererie itici cia women's representative icio ciambe ciehere tondu no guo
maragĩtumithio weekend maragĩthiĩ no tũtirakĩmenya nĩ wĩra ũrĩkũ maturutagĩra icio ciambe ciehere nominĩte MP ta kĩu kĩa Maina wa Kamanda tũtigĩrwo wĩtĩka kĩa Mwaura tu rĩrĩa tũrona atĩrĩrĩ kĩna maũndũ kĩrarora andũ arĩa mena maũndũ special no association ya Maina Kamanda icio ciothe mabatiĩ kũinũka ici ingĩ cia nominated MCA icio ite tũrora tũkona nĩ kamwene nĩ mũndũ ũrĩa moyaine na gavana kana gavana wa gũkwaga gũtũmĩra mũirĩtu kuma na kũrĩ icio nĩcio iteithio icio nĩyo nomination nĩyo nominated MCAs koguo tũrenda punguza mzigo nĩ kweheria andũ ta acio tũtaramenya wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Aya thengiũ mũno Wambui. Twĩna Mwangi wa Kĩarũtara. Mwangi Franklin korote tena uri Eitheria sene a mũndũ wĩtũ seneta hau Githeka mũndũ wĩtũ wakiri ndagitheka wakiri nĩ erĩ haha nyambe njuge mũndũ wĩtũ Wanjikũ ndaretwo Wanjikũ aretwo Wagio nĩ ũrĩa agĩĩtwo tũmũcenjetie rĩtwa tũkamũhe Wagio Wagio ithuĩ nĩ tũrona gatiba ĩno rĩ nĩ tũmĩbataire na ihenya mũno ona tũroria korwo no ĩroke gũka rũciũ nĩguo tũrabatara no he ũndũ ndĩroria atĩrĩrĩ ũrayandĩkithirio hihi haha harero okoti araiga haha mũndũ anyitwo na ukumania agaitwo ri nĩhegũkinyanĩra ndamba ũitĩrĩria wakiri hau ũmũrika nĩhegũkinyanĩra tũtigakorwo nĩ mbeca tondũ hau nĩho ithuĩ tũrenda mũno hau nĩho tũrekĩrĩra ona andũ mangĩkorwo mangĩaga kũnyihio no ukumania ũguo gwatuĩka mĩeri ĩtatũ akwatuĩrĩirwo agaitwo hau nĩho tũngĩenda mũno. Thengiũ mũno Mwangi. Ben kuma Kino kwero atia nĩ kuga atĩrĩrĩ njĩtwo Ben Gĩthu kuma Kino nĩndĩrauga amora mainũke atondũ atĩrĩra marutaga maseneta makwa mũrũĩ mainũke tiga tũtigwo na arĩa tũikagĩria kwĩ ĩmwe njĩtagwo Ben Gĩthu kuma Kino Waigatu narathekwo nake we mwene mora mĩena yothe ndũrĩ wĩra twambĩrĩrie nawe seneta kediki Wambui na Mwangi nĩ mathukio ũhoro ũcio na njĩra njega mũno no ũrĩa ngugaga atĩrĩrĩ okonti otorĩa mheshimiwa Kagucia kuugĩte okonti ekĩrĩte gacukari harĩa ga gũcamia kaũkĩ ga gũcamia na haha hena kĩũrũrũ kĩũrũrũ kĩu nĩ atĩrĩ arongerera mĩaka ya president mĩaka 7 hena igati harĩa thĩ tũririkane ũguo agacoka akauga atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari gĩtagwo kĩrĩa tuoya kĩa magoti rĩ arauga katiba harĩa article 2.3 yugĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa 15 at least gĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 hau ũguo gĩtikanye gĩcunjĩ gĩa 15 we arauga gĩtikanyihe gĩcunjĩ gĩa 35% na rĩu nĩ mũramenya na Mwangi hau nĩ agwete auga atĩ kĩmiri kĩgwĩre mũndũ ũyũ wa ungumania na mĩeri 3 na athiĩ agaitwo wa mbere Maraga nĩ aigire atĩ andũ matigaitagwo gũkũ Kenya na gacoka agakiuga atĩ nĩ wega tũhĩtũkĩtie watho ta ũcio noguo ria na kĩeha mũno nĩ ũgũkinya tondũ rĩu mũmbunge na nĩ aramenya harĩa rĩngĩ mena kambuni matumĩte maiyaga na ng'ania na ndangĩenda we ũhoro ũcio ũmbunge na nĩ ũrona Duale nĩ ana kambuni ĩtagwo Concordia akauga nĩ njũĩ mwene kandi yake bandi nĩ ĩno no nĩwona ndeto teyo yakinyanĩra hau rĩ andũ acio no magitĩre watho ũcio ndũkahĩtũke ndarĩgĩria akauga atĩrĩrĩ turirikane atĩ Aukot to kaũndũ kau arenda ga kũhũthia mũrigo no nĩ arenda kuongerera na magavana marĩ oro hau no araiga deputy athengio nĩ wega ũguo no rĩrĩ tũtigũkĩgũmĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩacoka kũrĩa atĩ thirikari cia matũra na kũu nĩ kuo irorĩra nyingĩ mũno na Wambui nĩ aiga atĩ hena gacungwa kararehwo nĩ gavana kau atĩ ũcio no wa kendige hau Kenjuge tukiuga hau ũguo Franklin nĩ ũhoro wa tũcungwa nĩ ndĩraririkana ira ndĩrarĩ ũhiki wa Bishop Kahũaĩ nĩ pastor wa Pefa wa kũrĩa gwitũ Mwĩhoko na mwendwa wake Elizabeth na arakĩrutire onake Kĩrĩnyaga ta wa igũrũ
na ire twakirenyaga ti uguo no na kaino bari ahuthu guo no ene reke juge atiriri na ndio cokire hau muno ke juge atiriri ne matoria speaker Kagucia wakirie kugete atiri ni ndari thiini wa reference group ya Gatiba ya igithondeko koguo hena maundu maingi muno maragiririo hindi iyo na ni kwenda guteterithia ngirora au court akirehe uhoro uyu wa president athie miaka 7 ri ena point tondu ugikorwo ni uramenya ni ugukorwo utagacoka miaka 7 ri ni ukiyuria kiuria atiri tondu wagia na mbia ni sawa ni ukigia nacio no ni ukiyuria ati ngakorwo ngiririkanwo na ki tondu ya ukigia na nditine na muno ya mbere rekerekie riu akorwo ndakorwo akigio ni mundu atiriri ni tugaguthura tondu nimwe rire uturago ririkanagio ni ugathurwo ri ni utumaga uka compromise maundu nigetha andu magwitikire undu wakwa wina thina nwanyito uguo no hari ona point ya atiriri no na ugi atiriri uthi uthiete ohate ukite atia ohatite weherete na tondu uko gwitu Kenya andu ni gukoma kwa magikiti uguo ri ngona horo ucio wa gutwika ati no uthie tamu ta igiri ugetia githurano ni uguteithia tamu ya mbere ukamenya ndungitwarithia andu muno ugathie cece no ya keri ugakorwo riu ni ukwenda gwi stamp hau ni hekwenda hakirorwo muno ni conversation tugikorwo tukiaria nayo muno undu ungi gwenda kuga ni ati ungirora uhoro wa presidency kwena kaundu gatakiriho tondu andu aingi maraiga atiriri itesi ni igiri hari iguru na ni riu wathi maundu ma ukabira ni community igiri ko cieho imuthi ni mugiko na mukarijini rucio no ikorwo andu angi tutiui uhoro wa rucio na riu waikorwo kwina andu marenda ararami ukona prime minister na deputy nigetha twaikaga na gai andu matige guthiaga bara uhoro ucio ndu addressitwo ni au court thiinde wake wa proposal yo na ni hau ni nyona heho muno no gutwike ati andu aria maragithurwo makwa represent Kenya uhoro wa andu gender ta no nire mutumia etagwo Kaki wa koria wa Jubilee wa koria Kitui chair wa held akiuga atiriri gender no riu au kotiara propose ati gukorwo kwina mbungeri a man and a woman riu hako hena na tondu riri counties ona ko ihana ri ithu tuhinyiri tondu county ya twina cio ri twauko twina county nyingi ukiro ria tuhana tondu turi andu aingi no horo wa disability na horo wa ethnic minorities weho thiini wa National Assembly Harrison ni provided akaiga atiriri acio angi othe meherio no ko represent disability na ethnic minority na kahana criteria ri acio no manominatwo ni gwenda kuregana na mundu ucio kuga kino ati senators matiakoro ati mwaura ndagirire koro ndigia thukirio gutire mundu wina albinism ugengirite mbunge yo tondu oria Harrison igire wega ni undu wa gukorwo na stigma na discrimination andu tacio matihota gukorwo makirugamia ni undu wa gwika atia guthutukanio na oro hau ndimuririkania atiriri Uhuru ari nominated Saitoti ari nominated Wetangula ari nominated Millie Odhiambo Shebeshi mundu gwitwa Nyang'o rimwe andu ta Musikari Kombo andu aria makomba githukio especially national makoro andu meigwite kaundu tondu mwaka we prove wega muno koguo ona urore mwaura na ndoko urarora president wa rucio na njuke atiriri uhoro fight ngirikiria tutikarore muno uhoro wa kunyihia mbunge na kiri tario kuaga mbeca ciothe asa in fact budget ya mbunge ndikiritie 1% kila twaiga ni over representation uko kwina andu aingi taru ka represent maita matandatu no riri kwina kindu gitagwo state owned companies maparastato hau niho mbeca cia thirikari irathirira makambuni ma thirikari na agencies icio ni ikwenda ona cio riri cikapo taru kuri America hena kindu gitagwo sunset clause ukahe onoko ni wathondeka kiria wakiri ukaheana agency ya uhoro wa ikombe ici ta example no ekerwa atiri ikuta wira wa miaka 20 icoke kiate ithire no ri gukuri is in perpetuity gukora kwina taru Kenya Saiso Board iruta wira ni tukora tukikoria Saiso riu kwina makambuni maingi maranina mbeca cia thirikari na nikio ngirekeria njuga atiriri that way alliance ri mena ka ideology tondu ngirora kindu kiria mararora ni kindu gitagwo social market economy which is called the third way tucokere hari ha political ideology tondu guti hindi tukiguthura utoi nikio urathi gutwikira utoi we meciria maku philosophy yaku ni iriku tondu wathie ku wahota gukorwo githio kuia witongie na ndwa na ndaratharuria senate senate hari maundu mweshimwa mwa urauga mabata muno na he point ngunyitite igiri uguo nigetha ndiciuga haha muico-ini andi kurike twari kiugo no uri mweshimwa mwa ura ni akigwete imwe uhoro wa parastatus no nyende kuga uhoro wigie budget ya bururi
as much as ndeto kubatara gukorwo na twina marakara maingi ni tondu wa andu a siasa kwina manguri ta andu a bururi handu hau ne andu nimekubatara kumenya wega ati mbeca iria nyingi itithiaga mwena-ini wa wana siasa especially hari mishara na allowance ciao ona gutuika monekaga makioya mbeca iria nyingi thiini wa bururi mbeca iria nyingi ithiaga thiini wa makambuni ma thirikari tondu according to ministry ya agriculture ina makiria makambuni hakuhi 50 ministry ya agriculture iriyo ika yet ministry ya agriculture no ikorwo na parastatal oro igiri peke yake kana ithatu gukorwo na imwe ya miena ya irio cia mugunda ingi ya mahiu na ingi ya cash crops na wona ciekwo uguo ciothe ikombinwo na mbeca nyingi muno tondu ngirora atongoria na makome parastatal-ini macio akorwo twina parastatal 50 ya agriculture twina ma CEO 50 mena ngari mari ma bodyguard mari nyumba mari maguta mari maundu maingi muno na mishara yao maita maria maingi ni menene gukira ya bunge allowance iria iheanagwo ni nyingi gukira cia bunge no tondu generally thiini wa media ya Kenya na thiini wa andu a Kenya kira turoraga muno ni aria ni abunge na andu aria athure nikio ni mutuna atario maroya mbeca aria nyingi muno no nyende gutariria mu Kenya ndimwire haswa kuri kundu kungi mbeca ciuragira nyingi makiria to kuri andu aria athure koguo tukirora horo wa kurora katiba itu hindi ino no nyende kwira mu Kenya ndukarore tuoro hau reke turore kweri niguo over representation ni nyihanyihio marupurupu na mishara minene ya andu a siasa ni nyihanyihio no pia ayage nao maraheo mishara minene matari wana siasa ona ni nyihanyihio undu wa muico hari maundu maumere ngugaga mu Kenya nake ni kubatara pia arore twathie kurora katiba ici kana nino ya Third Alliance kana ya BBI o iriuka ungirora article 1 ya katiba yugite ati supremacy kana hinya wa katiba ya Kenya wi moko-ini ma mu Kenya no kiuria ni atirere wi moko-ini ma mu Kenya uriku kiama ucio mureta Wanjiku Wagio kana mu Kenya mwana siasa tondu angikorwo katiba ni yathondekwo na twauga ona mungigaikarirwo atia ni katiba eno mungikenda kumicenjia no nginya betworerwo andu a siasa kaya popular initiative ino tutangiuga twatwe gucenjia katiba riu tutikwenda popular initiative ino icokage mwena-ini wake wa siasa akorwo ni twoya kura milioni 1 reke twoe kura milioni 1 na iwe twike neo kiambiriria kia referendum referendum yethi hitukitio nigetha ethiikwo riu akenya yangi othe maike kura nigetha mauge kana uguo niguo mekwenda na hau no nyende gucanura andu a Kenya muno mwatu gucenjia katiba haria muritu gucenjeria please mukarora clauses icio reke tukinyirie hau mathaa nĩ mathira reke tukinyirie hau nĩ ndagirio biũ nĩ ndagirio njokerie ngatho Speaker John Kagucia wa kũrĩa Nyĩrĩ wakiri Harrison Kenyanjui o ũndũ ũmwe na Senator Isaac Mwaura arauga gĩtĩ arĩ onakĩo nawe ngũcokerie ngatho mwĩroreri wa Kameme TV ũndũ ũmwe na tabarĩra ĩno ya nditimũrano nĩ njĩtagwo Wambũgũ ngakwĩra Ngai akũrathime na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega mũtambũrũko wa mohoro nĩ ica ikuhĩ. As you say